Yeke wako tuike wako mbere Yeke wako anga kuona nagie Turikari maiguru ni kwagire na heho Nagukiura mbura nene muno Ira mwendo wa Susana ni tucoke na mucii Tugakeithĩrie gwitu mucii Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Esiragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wako mbere Tuike wako anga kuona nagie Oshietagwo wa Ganago remix kahoro ni Salim Junior gĩtuamba-inĩ kĩa Muchada. Gĩtuamba-inĩ kĩa Muchada mĩaka mĩingĩ mĩthiru Yo mwendo wakwa rĩragĩra Atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga Ndĩmũgũragĩre ngita yakwa Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Esiragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wako mbere Tuike wako anga kuona nagie Agwa-inĩ thaa kenda harĩa mwendo kagira Igua murango waringaringwo Ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩ maigũrũ Ndĩmũhũragĩre ngita yakwa Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Esiragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wako mbere Tuike wako anga kuona nagie Thank you so much. Gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria cihandĩte wega thaa 5 na ndagĩka 25 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Aya na ndigũkuonete ndĩuma kũrĩa kũraihu. Ndũkuonete hana atĩa magũrũ Aca na ti magũrũ taka Muthuri karĩa kuga tareke tareke ndona ũrĩa gataganĩtie magũrũ we magĩkĩ nĩ sim ndiroĩ kũrora mũndũ nĩ athiaga na barcode download kĩndũ gĩtagwo barcode hau ũkahũraga mbica ĩgakũrutĩra kana nĩ same kana nĩ original kana nĩ oriege tondũ hĩndĩ ndagũrire rĩrĩ hĩndĩ ndagũrire radio ya Sony yes ndakinya nyũmba rĩ ngĩkora o nĩ kiu koguo yarĩ skoni ona hakĩrĩ ndawa ngĩgũra handũ ũgũre vitamin C iria tũkĩdisovaga cia kũnyua cia homa na whatever iria tũratũrĩte gũkũ twĩjipampaga ĩkeĩta vitamin C handũ ha vitamin ĩna W hau mbere na tondũ maitho warora ũguo mahĩtũkaga kũhĩtũka na no ĩgũthuru nĩ watogora ũthiĩ ũnyua ũkorwo nĩ mũcere ũcũnge gĩgũkĩra nĩ he mũndũ wekire ũguo taũni ĩno mũirĩtu nĩ hĩndĩ arutaga wĩra wa gwĩkĩrĩra andũ mĩcere aingĩra kĩrabu rĩ agĩkĩrĩra mũndũ rũme mũcere nginya nĩ kothi mũndũ nĩ areruta no nginya weke rĩrĩ no nginya ũcere na andũ makuonie oh my goodness mũndũ ũrĩa ekĩrĩire mũcere rĩ mũndũ ũcio akundirio ũguo akĩũria atĩrĩrĩ no ũcio wanjĩkĩrĩra mũcere nani huyo mũirĩtu akĩinaina akĩmwĩra ni mimi akĩmwĩra ongezea ongeza
Nĩũrĩa camaga. Kumbe oyo atumagĩra cie dawa cia kũrebia. Ngai. Amniongezea na nimeitafuta sana umenunua wapi? Umenunua wapi yako? Nikuongezea pesa uende ukalete. Yo mwendo wakorera. Weteire mundu akome omuiye. Nene njũĩ mũndũ wĩtagwo John Cena. Mĩarĩ ya kanini atĩ nĩgetha one toro ũtukũ. Kamucere. Nĩkũhiũrio nĩ marori marĩa make mamaguta. Mwendo wa Susana. Nĩkũrerwo borithi nĩ manyitire marori make mamaguta. Nĩkũhiũ mũno. Kondewe. No ndũgakĩmake. Ndũrĩ mũru, bora uhai, bora unaongea. No gĩcawa. Ti kĩũru. Ndia kwĩra thiri. Rĩu taũni ndĩrathiĩ zigzag. Tũkĩte andũ. Ona na concentrate na nĩkĩo wĩkĩrĩte. Ũngĩgathoma njĩkĩrire matatũ. Na ndaingĩra matatũ ngaharũkia magũrũ na haha thutha. Ũgaikara ũũ. Kana ũkaiga ũũ ũgacenga. Ona rĩirĩtu nĩnyonaga ũngĩkorwo ndwara ici citũ tondũ rĩmwe nĩ ithiaga igatinũka-rĩ. Kana mbutu ici nĩ ithiaga ikagwa. Rĩu ũikaraga ũguo tũrahinga maitho. Ndaramenya. Ũrigagwo atĩrĩrĩ. Mũno huwa Yashina akifanya hivi ati macho hivi anafunga macho. Ithe nĩ mbutu igwete gũkũ na Anita ndarĩ aroka gũgwĩkĩra. Ona gũcinyitirĩra. Ĩni na ndwara waikara ũgaikaraga ũguo. Atĩ wĩ humble girl. Ndũkonwo. Puzi tupu. Nĩ rwara rũtinĩku. Anyway, bora uhai. Bora uhai. Ithaa rĩrĩ nĩ tũkorwo na Apostle Joyce. Tabarĩra ya mageca. Na nĩ njũĩ nĩ gũthikĩrĩria mageca. Nĩgetha tũtwarane ũguo nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa cigana? Nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa thita. Mageca. Mageca nĩ thaa thita nĩ sawa. No tũrĩinũka thaa inyanya. Niĩ nawe nĩ thaa inyanya gũkũ. Thaa inyanya. Kĩbro. Twĩbange. Sorry gĩcis. Very good. Thaa ithano ĩna ndagĩka 29. Martha ukimenyithio ni Fisco Africa. Thika Groove Chania Phase 2. 8th acre ni 2.95 million. Quarter acre ni 5.8 million. Half acre ni 10.2 million. Tohorere thibo 0711 082 307. Fisco Africa. Thika Groove Chania, where serenity meets luxury. Alrighty. Mkorogo niliambia wewe utakura mkorogo. Na niwe muthonio tondu wa gweta mkorogo ndamenyire mkorogo niguo wetagwo pancake. Niguo pancake. Nyira njita mukaga ketia pancake njui ni keki. Kaya umeta kwa mundu. Adera mkorogo mwana mimi nataka pancake. Pancake. Sasa ndio hii. Ni cake ni pancake, ni pancake. Nyira sasa ni tere ya birthday. Asa. Ai icio ndungirage ugete tikindu ta cupcake. Ni kuri cupcake, ni kuri muffins, ni kuri carrot. Ni kuri no twale ya karatathi. Eo neo cupcake. Queen cake. Neo cupcake, neo queen cake. Ero thiko cithikira o maratathi. Ora mundu agitwa guthambia ndio ugagithera-ri. No wemenya niyo. Na we umenye mutu wa ngano ni wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Mutu tosha. Girl, ile shena shiroa na Ivas kubwa as we speak is about that. Twali horo wa Friday. Roreja na mathafuria magugatherukia cai thufu ni tugakaranga nyama, tugaruga ngima. Riu tugakorwo twi busy. Na ni ngatigirwo mwena wa gutherukia nyama. Ukagithanagia wi giki. Ni ndirenda gutuma ngeithi kwi my husband kabagara nyaga. Wi giki. Netaro ne tumagare ne Joy Millers. Toke tukure mutuo turianire. Tukuhe mutuo na wewe na duka o stock. Mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ora ni fortified multi-purpose. Yes. Atukiba hiyo pakiti, waweza pika nayo mandazi juu ni fortified multi-purpose. Waweza pika mahamri. Ndio. Kale kadogo, chapo. Waweza pia pika ngumu. Unaweza bake bread. Yes. Keki. Hey, geshita gone mwiga wa ABC croissants. Okarianeria na iced tea. Tutoka ekoro na Ivasha ni ukeyumeria. Karaiko ni ageterera ngima. Ngano ndigatwarana na nyimbo iria tuinagira. Ona ni ambirira na ngima. Eterera ngima ya kabagara. Iria. Tondu nyama yo ndikwenda kiria. Ndatheri. Tuinira. Ai, alright. Family ni kujengana.
Nona nĩ twajenga mami wanyu. Akana tunania hurira kando. Rĩu rĩrĩa ũrĩhĩtagĩria ngakwĩraga no numena no ũrĩa tũtĩthire mami wanyu na wĩra-inĩ. Ona Ngai nĩoĩ nĩndagũtindĩkire ũgũtũmĩra credit. Wamenya warĩ na 290 ngĩgũtindĩka ratũmaga igana. Ithuĩ airĩtu tũrĩ airĩtu akũrĩra. Family ni kujengana. Mũtũrĩre gũtwarana hamwe. Gũtwarana hamwe na kwĩhokana irioto-inĩ citũ na kwaga gũkua ngoro na ũrĩa ũngĩ. Family nĩ kũrũgama na ũrĩa ũngĩ nginya eteithia ateithĩke. Nawe ũrarũgama nacio ĩno nginya mũthenya ũrĩkũ? Nginya mũico. Mũico. Niĩ ndarũgama na nginya mũico. Ohoro. With you. Till the end of time. I tell you. Yes. Na rĩu wewe waingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa family magĩkũjenga na gũcemania na onjoria arĩa angĩ na maũndũ matiganĩte. Njoo tukujenge. Family Bank mena honge 93 guothe bũrũri-inĩ. Ingĩra rũhonge-inĩ ruothe korwo wa gũteithĩka. Hora 0703 095 445 0703 095. Yes. Ushagore option 0. Option option 5. Option 5. Number 5. Yes. Ewetie promo code. Jekira kiugo kameme. Mpesa pin yaku. Wekera haria ugekera credit ushoke wogerero 3% on top of that. On top of kiria wagura. What you've bought. Na ithe tugakorwo tugigutuga meko aya a computer doke. Yes yo. Dorehewe. Calvin Kimani. Yes. Ekieni 0704 namba yako ikarigia na 898 wewe na munyakai. Niwe wa muhotani witu wa mbere. Wagiri. Hena John Karesho na wa Joro 0726 namba yako ikarigia na 147. Heya time mwiri. Acio angĩ nĩ tũkũmahitha rĩrĩ rĩngĩ. Charles Mũrũgami wa Wangũi. We tahũra star 264 hash. Namba 5 promo code ĩkĩra kameme. Ĩkĩra pin yaku. Kĩrĩa wagũra credo ona kana wĩna fuliza ũkongererwo na 3%. Ndora gwa super draw ndĩraigua ndeto icio nĩ ũracimenya makĩria ya mimi. Ici akĩre ni ũraithĩria. Ici akĩre ni njithĩrĩtie. Ũgaithĩria. Aha. Na ndĩrakwĩrire super draw nĩ mũthako mwerũ biũ. Yes. Gũkũ nĩguo andũ marehotanĩra biũ. Nao nĩ mũthako wa kũgũra raffle ticket. Oh yes. Raffle ticket ũragũra ciringi 20, 30 na 40. Yes. Thĩinĩ wa super draw ndakwĩra kwĩna nduthi, kwĩna smartphone, kwĩna TV na 200 mbeca baribari. Ũreka atĩa? Hihinya star 246 hash. Hũra star 246 hash. Yes. Ucoke ucagure super draw, ucagure kiria ukwenda. Warĩkia ũguo rĩ, no gũcoka ũgũra raffle ticket. Ya ciringi 20, 30 kana 40 kũringana na kĩrĩa wagũra. Yes. Uragurira raffle ticket. Warĩkia ũguo rĩ, no gweterera. Weterere. Raffle ticket ciarĩka kũgũra. Hau na hau meke draw. Ũkorwo wĩoni. Wewe hata ũkorwo no kũinũka na smartphone, nduthi kana mbeca baribari ciringi 200. Maũndũ magoka mzuri. Very simple. Ken Kabai eko ndo gwetagwo New York. Wow. Araiga sasa nyinyi mkienda Naivasha. Ndio. Mkule chapati, samosa, ugali ya kafagara. Ndio. Na mimi nitawaset. Ukisema ameset, wewe ugaikara we bumper. Atia. Oh yes. Uko ne kwega. Ken Kabai. Uko gotire ngara. Uko ne kwega. Wauga New York. Na diaspora fans aitomaka geitheka muno. Na ko New York ageithĩrie karanda etagwo Kigoco Steve. Akwa handũ etagwo Murang'a. Ko New York. Magashane moke. Wakameme kayo ka moige ne gado wauga super draw te tureka ate no tutire turanyita wega. Very simple. Okuya thimu yaku tu ne mundu enda kuhurira uhinye star 246 hash. Oguo tu ne gukurehera option nyingi cagura option ya super draw. Yes. Warikia gwika oguo ri no kucagura kiria urenda either ni nduthi, smartphone, TV kana mbeca baribari 200. Kiria wacagura ri ni ukuheo raffle ticket yake ri ni mbeca cigana. Na raffle ticket kuna ya 20, 30 na 40. Warikia no oguo tu. No pin urekira mpesa. Weterere. Raffle ticket ori no menye no ugurire kindu kimwe raffle ticket nyingi fiu. Oh yes. Nigetha wona yatua gwikwo draw ri ukorwo meke yaku ni mingi fiu ya kwihotanira. Bas. Ndukihinya star 246 hash ucagure super draw. Team
Mshanjamoka register nä tå kå merora rutha wa mageca ma må tå rä re no nä ndä renda rå gambi rwa thimå yaku rä korwo rwä rå gambi thomed å tå mwende mwa x kå rä 23175 23175 23175 tå renda gå tambå ra arä a mekå rä a mä tambo-inä ya FB tondå rä u mageca nä makä regeire obici ya må nene rä tokä rä a rä u ithuä na ithuä tå kä rä a tå tiambä tå tambå rä arä a me live kuria gwa Kameme FM official. Kuria gwa Kameme. Aya. Alright, tata mdogo tu kibe Alex na kuona au ni wale wako live. Wanasema I'm tuned, I'm listening. I'm watching. Mike Geshoke. Yes. Wigina nigetha umone. Tigira dema thome. Hena Phyllis Mushemi. Hena Moda wa Kayore. Hena Sami Kigamba mwene Garariga. Mwene Garariga kwanza no menya ni wise guard security hema sisi yaroka na moi. Ne tamu ni ende kumeta thutha. Ona ndari wote ni arona. Ona ndari wote. Riu no ngihutia wa kiruba. Riu urora muri aki. Mundu wa githogoro ri. Atambura thutha kaigwa ni aranyona. Ona rimwe ngiona agikinyaga ta mundu ambata stairs. Nĩ mau macicio ti mothe mekĩragwo ũmwĩre atĩrĩrĩ ti mothe ma security gamba Naivasha please do something nĩũragũithia jeshi Roger Wanyama nĩ wamwona Roger Wanyama ndakuona ũrĩa mũndũ wake arauga atĩ mũthĩ nĩ birthday yake happy birthday na gĩtaũ wa dread wĩteithie na ndukarigo ni register niguo maroiga gacũcũ ka nyox kau karandika love ice haka nĩ mau maya nĩ maitho ithuothe haha canjamuka Titus Nyakundi arathikĩrĩria Berlin eko ndiũ ndĩrona kĩrĩte bendera Saudi Arabia bendera ndiũ nĩ yako yo hena Digital Sports and Fitness Center acio makoragwo Moi Avenue aba mũtũ he fitness center icio Digital Sports ĩno rĩ rĩu nĩ ũkamerorera wĩ mtandao tau nĩ ndĩrenda kwambia tizi yani twĩkinya ndĩrenda gũkorwo na bicep Sports and Fitness Center fitness yetu kũndũ gwa tizi mahingũra acio tuone ni nyamu ni gym ici mare ni nyamu ici mare rĩu ici to nĩ digital rĩ we makĩoya kũrĩa rĩ ukajiheria kilo mwena ũyũ ũngĩ hena DJ Sesmo hena Waithaka wa Jane nĩ okĩra nĩoĩ nĩ agakorwo Naivasha kana nĩ gũtũtĩria ta nĩ ambia anyue karia aririkane ta nĩ ero no gatũinĩra na ndaganakuhĩrĩrie riko ndakagwe takara kwereria ũrugarĩ anu Adeya araiga Katambe othe metereire mageca ma mũtũrĩre Lucy Mwangi ekeno Esther Castro ena Naivasha nĩ inyuĩ tũrera mũgoka na mĩiko na thaburia na angĩona ikombe cia gũkanyua cai ũyũ wĩ maturĩ Anita Kuria rĩ wanjĩra mami wanyu umĩte na kũu mamito umĩte rĩ mamito umĩte mitamboni mwikali etagwo Monica mwikali umĩte oba mitamboni oba mayako umĩte etagwo mũteo umĩte bandu beta wa maci twaharona tũrathi tũra kũrĩa wege sister we tũkainũka ĩmwe we hena Eric Emrick Aplans Club Tambourine atĩkoragwo Rũirũ na rĩu no kuo gwĩ kĩnyũmba na no kuo kũrĩa irĩtu Rũirũ he ũmwe wĩtagwo anti ako kũu no cio njunja ekaga atĩa autaga mawĩra matiganĩte kũu yori wa Kĩmende mĩtambo-inĩ na irimũ wa Kago SK Ng'ang'a wa Wanjiko inyuothe arĩa mũratũcicia baya mĩtambo-inĩ ya Indinjita twĩmuonane biũ nĩ twamũkethia na twamũbingia litho rĩmwe metho ĩmwe nĩ litho twamũbingia litho na twamũtũngĩa mũbea na no nginya warie tarĩ kũina ũraina acio marahia ũguo na nĩ twaigua nĩ neca reke ndaigua gĩkũyũ gĩake mami wanyu nĩ broken nĩ gũthoma ndaigua nĩ kĩrorora kĩrĩa aikarĩte thubu kĩa mĩaka mĩingĩ kĩrorete mũthoko-ĩ agĩte mĩaka 50 kũu
atari ora ndari athi kundu ne gwa kameme tugakuhuthiria wira waku waigua riu gikonia kia thumu ni gikurituhire muno wethikiriria kameme nikyo twi haha waigua riu ni ututhirwo ni gitume ukikigucia uguo kina kinyamu giki kevini we tuthikiriria hau nigetha riu tugakuthaniria muturire maundu magoka smart gwa kameme kayu ka mwingi tugicanjamukana nie njitego baby top yes na nigetwo chef Gathemba aka Wanyathiondo tuiritu tutu turoka guku tagaka getagwo Stacy no regekirite nguo nyitu na gatirathiururukia macini andu Joyce yone apostle ni akinyire ni uguo garona onekere oho ndaiguire ndano inene akiuga ati ni maage mate ukariwo ndani mundu ndani akuaga andu othe ni age mate ndani tiagu ndani hana riri no arume mona mundu muthaka mauga ni family ati na mutothomaga nake ndani na mukoruro ara tajabale ndani na muruturo ara ndani atakire waira ndaiguire ati hiana ati kamsoka digital ati ni maage ma wangoiwa ona ngoino gathiangu tigane wangoiwa ndangu gathiangu tiga no gikinyia ruo riu ciana nĩ ici riu uguo agaceta uguo riu uyu ona ngiceta ni miera ona ngiceta inamanĩtie ũguo rĩ nĩ akuga yeye ni toto. Thank you so much gwa kameme ithaa rĩrĩ twĩna mageca ma mũtũrĩre wĩkuona apostle gwĩkĩra mũtharaba yetirio mũthĩ maũndũ nĩ magũkĩhiũha. Karibu sana apostle. God is good all the time. tumukumia Yesu Kristo tumukumia hĩndĩ ciothe na mwathani arogocwo Jesu Kristo aheo goci kuma rĩrĩgana Ngai nĩ akũmenyereire wega muno. Yes na no ũrahunjia na no ndĩrahunjia Kristo no kahunjia nginya ndeto njega cia kameme ndeto njega cia kameme umenye we ambassador wa gũkũ ndakwĩra tũgũthiaga ũkĩrumana ũgaikia kiugo wĩ ngari-inĩ atĩ nĩ ũracengwo nĩ matatũ cia Triple S we ambassador wa kameme rĩu nyingagĩra na mũbango ũkameria kĩrĩa ũkwendaga kuga ndakwĩra very good. ona ta rĩu ũmũthĩ ngĩũka rĩ akĩrĩ Bishop Jane Kĩng'ori wa nduta Triple S tondũ ahũrĩra thimũ gĩkawe gũkũ kwĩna inegene ũguo mũtungatĩri amwĩra ũtaraigua manĩrĩirie kameme anjĩra uma ndakiuma nĩkĩo ndacerwo tũtaikatũigana mbeca cia ũmũthĩ warĩire nĩ ararĩra no rĩu nĩ akawega tondũ akĩo ndoka ndĩstarehe na uba ndamwĩra ndingiuma Triple S nawe wage kũndĩhĩra uba yandekia haha ngũthiaga ngĩmoragia na nĩ ũrahiũha mũno thutha backseat na ngari ĩyo yaku nĩ ti theru wega no anyway kahe mũndũ ũkũgucĩirie thigara haha tageria kũhingũrĩra dirisha no ti atĩ ndirahota takia AC na yakwa no wega kũigũragia Bishop Jane ngari ĩno ndiũĩ kana AC nĩ gũthũka ĩthũku ĩraruta rũkũngũ rĩu andora mũndũ wa Uber njũria wathiĩ mageca nĩwe tata wa nyeni rĩu ndakĩhora kamutu wa ngano yaraha wajia rĩu kũnyiha rĩu njetereirwo kũrĩa ona ndirĩ na ũru nĩ ũndũ harĩa nyuma rĩ koima na inegene nĩkĩo ngwendaga handũ cool kinya wega kwa Bishop Jane Ngai wa moya kũrathime athiĩ na mbere na gũgũtheremia mũthikĩrĩria wa kameme nĩguo nĩgetha tũrore mageca na ndĩna igeca rĩhiũ mũno koguo mbogithani ngombe ngũmundie rĩrĩ ndĩ narĩo wambe ũhe iria hiũ mũno iria burning issues tũcoke tũingĩre mageca-inĩ officially nĩguo mũthikĩrĩria wothe wa kameme harĩa hothe arĩ nĩ wageithio nĩ Apostle Joyce wa mageca na ndaiguire mũkĩnjĩta tata wa tũnyeni rĩu karĩtwa kau ti kega ũguo kauti kega ithuĩ twĩ aposto-inĩ koguo harĩa hothe ũrĩ Kenya nja ya Kenya Ngai wa moya mũrathime na mũtigathiĩ ũrĩ mĩtambo nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twoka tũkĩmenye mageca matigarĩrĩire mwena ũrĩkũ and you're looking very gorgeous na ndakĩona ũmũthĩ twĩna mũgeni wĩtagwo wĩtagwo Chef Gathemba Wanyathiondo that is good na nĩ tũrerwo mitambo kapotea tuambie wapi niko mitambo yora
Niko twora mitambo wapi tuambie. Matwire niko mitambo yora. Midingiura riria twenjereria mageca. Acha ndingitikira kura. Ndirona ni andu aingi mauga radio mmepotea. Wapi? Wapi? But anyway, muira tugucokereria tondu technical ni makorora Devi wanyina gatoto turorere ni kumitambo ito yagwa nona SMS nyingi muno ati Chef Gathemba yes mwenyewe neni ucio Chef Gathemba ni ndakena ni gukorwo na mitambo ini tutire twacemania mitambo ini tucemanagia ro korido-ini tuhiukite uguo muhiuko na tondu muraihu ngona ukiningana cia ndengarigo riu ukataramenya ndi mutume ataramenya ginya ona ndie ndeciria nduri omothe niguo ndamenya we apostle Tukere bwere ndikigeragia gukimaritania na Stacey ngagioka ndikihumbite take. Yes. But Ngai akiri o mwega. Ndo ndeciragia ukoragwo ndeciragia ni wa Miru FM. Muga. Ni wago kono no amenya ni apostle. Uri ndi ambassador wa mageca twina baby top. Oh yes. Ndakena ni gukumenya. Yes. Ane njue riu tuthiete uguo ni ugukinjiga mahoya-ini. Niguo. Ndina tumaundu turagia. Wina mageca. Ndina tumageca. No tukwaria twehera riera-ini. Thutha wa hema. Twakwireherera ka twakureherwo. Ni mothe. Ndagitari wa mageca akiri haha. Ndagitari aguko. Ni twerwo Naivasha ni mitambo ni kureketie Murang'a ni kureketie ni yacoka Kagio imepotea. Twarandikire Kagio mundu gwitwo Stacey Orie Devi hau. Olkarao imerudi asante. Kure gutari Mirishi araiga girigiri gutire na mitambo. Nyiri thina wa mitambo niki. Oh my goodness. Rega ka promo kamwe haha Torie Devi what's going on. We, ta kunjira cabacinya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft ugali kushika. Naivasha, are you ready? Moikari wa Naivasha na matura maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshemania na team Shanjamuka. Na oho ni ugakudio rwimbo ni wa ithaka wa Jeni. Ina mwingine wa twaria batahuthagira kiraiko Ni gatano gaka kuria Naivasha town o hau thiteji. Tumagaretio ni Joy Millers ere maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Ni ukeyumeria turuge cabaci na ngima tucoke turianire. Thank you so much. Nigatho ni ndero mitambo ni cokereirie kundu kuingi mitambo ndikiagaga uguo kinyoni ni kiingiraga uguo maundu-ini macio ma kuu riera-ini gugaikara uguo. Caesar ne mwanake etagwo Caesar anjira ngeithie muthuri etagwo Maina Kamiru chairman KCC na makaderito wa Rerek na Todi kundu gwetagwo Chaka. Ni ngatho apostle no akiona mundu gwetwo Chef ni ndamuona na ruto ni njui ni were gitari wa mageca tuguthie nginya mageca-ini niguo no mbere ya mageca ri he mageca maumirite andu matuika ni makwendana magakiendana ndina mageca maita macio meri wa mbere ni mwakeoana na mundu mwakendana na muoyana thenema mawira-ini maria muriruta mwatigana ri mugekira riu ciiko icio mitambo-ini riu gugu tondu we mageca makoretwo magithiruruka na ngari gwetereri oro uyu ri andu matiricoka wigue ni maninanire very true othe ni miena ino ya security umwe ni muborithi umwe ni mu DCI na county ni Nyeri kuria transformer irengagwo magagikorwo ni magikoretwo mena uhoro ucio wa gukikorwo mena wendo kia wendo mutumia uyu mu DCI na muthuri muthuri uyu muborithi ena mutumia nake mutumia ena muthuri mutumia na muthuri sorry nanyita riu magatigana na uhoro wa goat family yes magakiwana no iwothe ni married makaigira antelope family makaigira riu in the antelope family yes dia na magakioyaga mikwa na ti andu anini
nä andå akorwo aya nä arä a JJ Bishop ga nä magu andå akorwo må no nginya kuoya mä kwa rä u rä magathi makamenana makarekereria andå nyamå thenema othe rä nduä kana nä marakara ndå raririkana we nä å rä må tumia na å yå nä arä må thuri rä u makarekereria magäca rä u karigwo atä rä rä å kinyaga å guo atä kana hii mutumia arakirekereria tondu ni arakiregire gukiheo kanyamu ona ti mutumia gutiramenyeka kana ni mutumia orekereirie kana ni muthuri kana ni mudisi orekereirie kana ni muborithi no nyamu ni irathiururuka Jesus na othe ona thenema ni maramirora aya koguo ni seti gucetwo ni go pause makoiga start. Can you imagine Ngai wa Isiraeli kandu matamenyaga rucio rwao ruha ninge iyo ni nyamo yako nikikeu tiga nyamo no ni mutumia we na muthuri ena muthuri na ena ungi no ni muthuri we na mutumia na ni athie gutua nyeni. Can you imagine na no korwo mirire ri rari o nyeni ri gwake tigua ri ya ta we urie ciana riu tondu aya ni andu aniaru ndirona tari rika ri aciari itu ni mageca mahana atia. Can you imagine? Na ni mokwa we wa ndagika 6 ni ukundumira nyama jikeria no. Can you imagine mageca aposto maria me Kenya eno maundu maria mekuo mena magigi. Yes, magigi ona niguo ndireria mundu ungi atiriri ni ndirona Jesu Kristo taroka na ihenya tamaka tondu maundu maria mekuo ni gutwe ikaikara tukorwo twahera one ni tukubatara ihinda tukorwo twahera tondu ni ura imagine mundu aithie gucetaga thenema ucoke mitugu iri arekwo ringi uguo tiguo nena family na we na family na ni uramenya chances cia gathenema kau kurekererio ri ni igana kwa igana riu ni geca ria mbere ria keri aria tumia maria twitaga mami witu ndu ya mami witu ni aria metagwo goat wives ma goat wives na tumendete muno atumia aria mena thuri Ngai akamarathima Ngai akamarathamira micii yao awamukira witu anyina wa wini twina warata itu aingi a evangelist wa Godri no mundu ratiria atiriri atumia ni marathi uguo magakora athuri ati ni morurire muno makorura riu na ithui macingo na miera mutumia agakiura tondu muthuri ni ena ki ena tumiera agakiuma gwake thutha meri 5 ri nake akombo ni muthuri we na mutumia wene we na mutumia wake koguo kaboge kirereiria gwaku ukarigwo atiriri muthuri ucio ari moru muno we wikuo gwaku ena girlfriend ni waima no we ni wathie kwene we waima ri ukagia boyfriend muthuri wene sponsor ukagia mwaura wa njiko nena mutumia wake koi riu ri atumia ya got no genuine kana hena amwe aigeneto antelope goat riu matiracagirio riu maretwo goat wife into bracket antelope ni athia atoro waku muthuri ena muhiki na wathi watuika muhiki na wora muthuri we na gwake na wora tondu muthuri gwe na muhiki no we wathi utuika muhiki kwongi kwanyitana ngere magacaini momo kwanyitana eno ni Kenya ithene manyingi muno na cia firi no endire kugia stress ni tuigere magacaini na riu muthi ndenda kwira athuri atiriri matige gwikuithagia ovyo athuri ni barakua na ni kwiuraga you see ni ona gucanika haria hena kuri hatari na mathari ni ungia mahurira rumwe wa ngari wa Kambera umere metikira kurera shifter tondu riu uraroroko na atiriri mugeire ciana 4 wa gatano ri mutumia o uguo araigua mutumia agathia akahurio ikai ne murata wa muthuri ohoro uyu akiri muhiu akiri undu ndirakwira ti wa ruraya yes ni ha Kenya yes muthuri wenda gwikira na maroya wego kona andu acio
ona matharaita hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. hiyo. Sio no ageihu na inoke kwegathe. Ona inoke gwetaheka. You see, Ngai wa matuini. Na majie koinirwa rwimbo ruria rwa Musaimo. Ugicugagia mwana kiugaga tukitie mutuo na gutire kindu kiha. Hatire. Iwa athuri nie ndiramera atiriri. We ona waroro kona gaka kahana kama uria wendagia makarari. We tiga utindo githie gwika DNA. Tondu icio nicio ithukitie micie muno. Na atumia ndiramera ogua atari makirehe magane. Ti magane. Tondu baby top oko kuri andu maganite raundi ino. Ni atumia ahiku. Enwe mutumia muhiku aratua nyeni maita maingi kuri uri ari agwake nyumba. Muthuri aringagwa na kigokora ndigithia ikari o muthenya. No hindi yo ni aramenya mande egwa chief gathemba. Tuesday egwa mwaura. Wednesday egwa gatonye. Gai. That's the kauga huro kirere. Aigera goza ino. Nega Friday ahorerie na gathaia. Gai. Saturday ni kitora agacoka muci. Riu akiri ikoro. Saturday ni gwakata tulu. Kune guthinjwo Saturday moima kanithari niguo arahikana na DJ Diburu na hindi karahikanirie ndarathura ni ikoro mugwanarua atumia ndirakwira thiku ici ari ahiku ona kaba mundu independent by the way. Tondu mundu independent etrisi ni urage shunga masirahi. Nori waya ndiramenya kana kwao ni kuria gukire gugithukire baby top kwa mici. Kana ni ati agurathi ni ndiramenya. Gwathuka ni mitugo eno riu. No riu gwathuka ri ni uthie ronjingi wa thenema. Na thenema icio no turiciona. Na mwai wa thenema kwa Joya gothio na haha mugunda wa nyeni. Kau nikuo makoragwo na bata naguo. Ino ni uthio, ino ni full. Ini ni kariko. Ici ni kariko cia Nyeri. Full. You see, ukarigwa atiriri niki kurathie na mbere baby top. Werehera mageca ta macio tari ucio mutumia kwira ciana atia. Arume thoni ciao cie ha igoti. Ona no igwa kiuga nie ndiraduragitwo na matire thoni. No warororia munduraga ihenya riria nario. Ari ta Subaru re angaro ya Junior. Areko ukava ta Subaru ucio niwe mundurage. Ucio niwe raiga ni mundurage. Riu ukarigwa atiriri where are we? Tuko wapi? Tuko wapi? Tugwika atia? Kana tuguthie ku? Tondu riu urarora kona athuri uroraga kona mwina ciana ithano madungiaga twiri to shifta. To shifta. Ungikeri uguo ningi na gwitu turi atandatu muthenda gukigwa njoku. Nikido nginyo kimenyerere kidogo aceri me mitambo-ini no ekaba merwo ma gwitu turi atandatu itiroja uigwe ni athi gwikirwo mai kwa ngothi arorete akona menyerera aciari itu no kai ni guthukite ni gwathukire reke ngwire na atumia acio metua very innocent. Uromwona Sunday ohete gitambaya kiandikitwo ritwa ria kanitha. Ona ndungiuga undu oi. No nduria ndiracokire kumenya na atumia aya mera inigire cia thimu. Riu akinya nyumba he karia kanyongagwo. Karia gaguthie riri mukona gutega. Usi nyiterera hau. Turuge itha tucokererie. My God. Ati guku gwa Super Draw tureka atia? Guku gwa Super Draw ni kaundu simple muno. No kuhinya star 246 hash ucoke ucagure Super Draw ucoke ugure raffle ticket ire ukwenda ya ciringi 20 30 kana 40 nigetha ugure nduthi thimu kana ciringi 200 mbeca 55 Katuruge itha. My goodness. Ithano finya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ.
Serikali hii itakuwa serikali ya kwanza katika historia kuleta amani. Maratoe ciugo nginya cia guturaga tondu rira twiriro tutikanegene mena goro ati tuthi tukenja ithima mundu arakwira ogu arathie na V8 na anywa maguta mothe. Uhuru agithie atigire maguta mari 159 ici maguta marenda 211. Aona ongeze unga ikuwe hata 200 ama 1000 tutanunua. Aona hata yake 2000 tutanunua. Acha ongeze venye anataka. Kesho nikienda kwa maandamano nitakuwa nimefanya makosa. Uma weigiririku no shaba. Aikari a itura ria Shamuka Hall Karao kuga ciana ciao iturite na kobokobо ni undu wa guthuka gwa barabara na muingi wa kigumo gukirira kambuni ya mai ni undu wa marihi ma iguru. Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme kayuka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho. Mugikuyu augaga ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigeikia na athuri magicokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Jiko. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni yareganite na riendekithia ria minister wa wonjoria Moses Kuria uria wendekithitie iratu cia mitumba itigacoke kuingirio guku bururi-ini kwambiriria mwaka uyu ngiuroka. Sifuna arenda ahuri biacara metikirio gukorwo makiendia mitumba oro ndumwe na indo njeru iria ithondekeirwo guku bururi-ini na niguo muguri agecagurira kiria ekwenda kugura. Ongereire kuga kugiria mitumba kuingira guku bururi-ini ni igutha inene kuri aria makoragwo mahocetie mwihoko wao wonjoria-ini uyu. Muingi wa itura ria Shamuka Hall Karao ni uhoete uthondekirwo barabara mbere ya mbura iria itanyitwo ya El Nino kwambiriria mweri-ini ukite wa 10. Muingi uyu ucakaite guthuka gwa barabara na gucungireria ciana ciao gutura na kobokobо oro ndumwe na wagi wa tabarira ingi cia uthii wa na mbere ta thitima mai oro ndumwe na ingi makiuga ni makoretwo matigitwo na thutha kwa ihinda iraya. Jimmy wa Muthoni niwe ucerete itura riri ria Shamuka Hall Karao. Muingi na ikaria matura ma Shamuka Kanyerere Kanjuire oro Karao macakaite guthuka gwa barabara ici undu itaragereka. Tondu tari tuona macembe tukienja bara ciana ithia na gambuti turakuona hurubaru Turi andu mahatiriirio pio tondu bara tutire thitima tutire mai tutire. Ithuĩ kindu tungiuri thirikari matuthondekere barabara ciana ituraga na ngamu kuma Monday to Mondays maturaga na ngamu tutire mai tuturagia mitungi mugongo twakirwarire migongo riu. Mugitarire matanyite mbura ikorwo ikiura mari na kimako kinene kuona ciana cio ithiaga thukuru na gambut kumana na barabara guthuka. Turakuona hurubaru turaciarira bara tuagwo na macuka angi mabebe-ini wonje wa guku andu aingi ungimarora mena tuonje tuingi twa mithemba twa maguru guthua tondu nginya ni kuguithio ni nduthi na tutiucoka ucagura na tondu nginya ona bara itu ni thuku. Atumia aria arito makuagwo na kiria na hurubaru na ici cia ngari ici cia bunda bara ciana atumia ni marete kugia twana tondu nginya matireka uria bara guthuka. No atongoria mwena uyu magakorwo makirira muingi wa matura maya mbere ya mbura kuringa thi mahota gukorwo mathondekete barabara ici kuona wodi ino ya Kanjuire ni ikoretwo itigitwo na thutha kwa ihinda inene. No wodi ino tumehete approximately 16 million cia barabara ako mbura ino ndikwanjia nitugucirema no na kungiaga umenye mbe ici ni cia guku na tire handu aiki gutwarwo no turiuka guku na nitukuruta wira wa kuigana. Farene yaku maithagani ona twetereire maundu mau manene ni ndramietheire tubeca tunini special money ya bei kwa first aid tondu kwari uhoro wa ma lemwe ni njiguaga andu makinya ngorika kwamba kirima kiria gwatuika totally impossible ya bei heo first aid twetereire maundu mau manene. Guku ni kauti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukiuma kaunti-ini ya Nyandarua ni ati muingi wa gicigo kia ubunge gia Kigumo ni ukiriire kambuni ya mai ya Muswasco niyo Murang'a South Water and Sanitation Company iria imaheaga mai ni undu wa kiria maugite ni kuongerera marihi ma mai. Aikari acio riu ni moritie gavana wa kaunti ya Murang'a rodo mwana atongoria angi kuma kaunti-ini yo kuigirira ndeto iyo niguo maheo kihonia kigie thina wa mai. George Kimani ni araneirie na muingi wa Kigumo
uria urakaya ni undu wa biru kuneneha ya mai. Ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ Kĩgumo na nĩ tũrenda kũmenya ũhoro wa mai. Nĩ tũcaithĩtio mũno nĩ tondũ mbeca iria tũrarĩhaga cia mai nĩ ciongererekete na njĩra ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Tondũ twathiĩ wobici tũrerwo mai maitũ nĩ moetwo nĩ kaunti. Nĩ tũrehoya tũmenyithio ũhoro wa mai ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ ndĩrĩ mũikari wa Kĩgumo na nĩ tũmakĩtio mũno nĩ ũhoro wa mai. Nĩ tondũ mai nĩ mo tũhũthagĩra mũciĩ, nĩ mo tũheaga mahiũ maitũ, nĩ mo tũhũthagĩra kũhũra nguo na kũruga na macoke moke biro igũrũ. Nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩ na tũkenda gavana witũ na MP matũrorere nĩ tondũ nĩ tũrigĩtwo nĩ ũhoro ũcio. Niĩ ndĩna ciana 6 ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ mai ngũrĩ hai, nĩ school fees ngũrĩ hai kana nĩ mũtu ngũrĩ hai kana nĩ atĩa ngwĩka. Na nĩ ndĩta mũikari wa Kĩgumo ndĩna kĩũria kĩmwe ndĩroria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaingĩririe mai no niĩ mai macio ndimonaga na biro ĩrĩa ndĩrareheirwo kwanja mweri ũyũ nĩ biru igũrũ mũno ngakĩrigwo atĩrĩ niĩ ndĩragĩteithĩka nakĩ kana no kũrĩ ndĩrarĩha gwiki. Tondũ mwena wa Kĩgumo ya Kĩanda rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ mĩtũngi nĩ yacoka ng'ong'o na nĩguo twĩciragia atĩ nĩ gũkwagĩra mai maya nĩ tũrarigwo tondũ gavana araugire mũthenya ũngĩ Mũrang'a atĩ mai mati moko-inĩ make no twathiĩ wabici tũkerwo mai me moko-inĩ ma kaunti tũkĩrĩa rĩu nĩ tũrenda kũmenya mahinda-inĩ maya tũkwenda kwĩrwo MP atwarĩrie tũrenda haki yetu na riboti ĩyo nĩ ĩratũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa thita kuma gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nyandandũku nĩwona ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũtaaramu wa gĩthomo wĩ Gatũ Petans Technical Training Institute, mũciari wa Kiambu Town na matũra marĩa marigicĩirie. Mawĩra maingĩ matukũ maya marenda kothi cia moko, nĩkĩo mũrutwo ũretha kothi ngũtare bũrũri-inĩ mũgarũrũku na kĩrĩa ũrabatara nĩ kothi relevant ta cosmetology, catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, journalism, tourism na foreign languages. Tuwe Kiambu Petans Plaza, Limuru, Wamarema Building, Thika Town, Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Wima Building, Roiro Hakuina Stage, na Kayole, opposite Naivas, Horazimo, 0707 490 390. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, tatũretane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetia kabagara. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa na mũcii kana gwaka nyũmba ya biacara Kiambu County. Ũkarĩ wĩgĩre na broti thĩinĩ wa Iconic Estate Kikuyu. Project Prime ya Icon Prime Properties Limited. Kambuni ya kwĩhokeka thogori-inĩ ya mĩgũnda. Ici nĩ broti ciĩthigio ndagĩka 15 kuma Kikuyu Town na ndagĩka nĩ bengi ya mũbiacara o wothe nĩ moĩ mabataro marĩa meho biacara-inĩ mena loan rwa biacara harĩa ũheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wĩna Family Bank no wamũkĩre ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Theremia biacara na Family Bank wĩkinyie rũhonge rwa Family Bank hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 095 445 kana 0703-095-000. Family hujengana, njoo tukujenge. Detrex Troop 3, attention! Ulifanya kazi vile tulielewana? Sawa, yes sir. Nyinyi ni aloe vera, correct? Sawa, yes sir. Kazi yenu ilikuwa gani? Kulainisha na kulinda ngozi kutokana na viini na kuifanya kuwa na afya sir. Hivyo tu? No sir. Pia kutibu na kuondoa alama kwenye ngozi sir. Safi sana. Safi sana sir. Correct. Correct sir. Kununua Detrex ni kama kununulia ngozi jeshi la ulinzi. Linda ngozi na Detrex. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Linda ngozi na Detrex.
Wakamau, no ũcio uma gwaku na ikonia. Ũcio nĩ njenga, nakuĩte managu. Kaĩ ũhandaga managu thikũ ici? Ĩni, nĩ njĩra ĩngĩ ya gwetha ciringi. Ũgũraga mbegũ nduka-inĩ ya Tupande na ciringi 50 tu. Thutha wa wiki 3 kana 8, ũkambia gũthũkũma o wetereire mbembe na mboco ikũre. Ate wagũrire kũ? Mbegũ cia managu na saga cionekaga nduka cia Tupande by 1 Acre Fund. Kumenya maingĩ megiĩ managu na saga, cera nduka-inĩ ya Tupande by 1 Acre Fund, warie na Tupande kana ũhũre namba ĩtarĩ marĩhi 0800 723 355. Handa irio ciaku, thondeka faida, handa mboga cia kienyeji. Tupande, together we rise. We, ta ngũnjĩra cabaci nya hau na mboco. Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Naivasha, are you ready? Moikari wa Naivasha na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa batahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka kũrĩa Naivasha town o hau thitĩji. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthiagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Thank you so much. Kukunegwa kameme kayo kama igeto gidi na bera na gũcanjamũka nĩ ngatho. Chef Gathemba, Baby Top na Apostle Joyce nĩ mageca tũrarora. We ũratwĩrora thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you. Ora we ũratũthikĩrĩria nĩ ngatho. We ũkũiguĩte mĩtambo ya henũka ũguo tũrerwo thikũ ithatũ kana 4 nĩ technical team atĩ nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo sun outage phenomenal. Rĩu maũndũ macio tũtiũĩ nĩ maracina ũguo mũtambo ũgakira ndagĩka cigana ũna na gũgĩthiaga ũguo mweri wa March na September, koguo no thikũ ingĩ igĩrĩ no nĩ ndagĩka nĩ gũbucia maũndũ magoka wega. Rĩu nĩ rĩera na rĩrĩa Ngai tũgacũnga mũhera Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you so much, asante sana. Apostle nĩ tũcokererie. Yes. Nĩ wageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Hana Juma. Yes. Na gĩthĩ mũthuri wake mũrata wako wĩtagwo mũno wĩtagwo Juma ekũrĩa Milton Keynes. Nĩ aranjĩra nĩkĩ tuoria ngũtũ ngamwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu kũratuĩka ngũtũ wife nĩ marathiĩ ũguo tarĩu Hana anyita Juma na kampango akora. Agathia getha gake. Thutha wa mĩeri 5 rĩ agathia keho cia kwa mũcina wa Chemist atindĩkage nyina ithera kũu. Na we arorire gwake nĩ ũndũ wa mũhiki atĩ nake nĩ athiĩ atuĩka mũhiki. We ndarona arĩ ũru. Tũtirĩ na ũru nao nĩ andũ wega na ti othe. Na ti othe by the way. Of course nĩ ka percentage kamwe kanini mũno kanungu. Nĩguo. Na gũtikĩaga gothe. No kũrĩa waru ĩrĩa thũku rĩ ĩthũkagia waru ngonia ng'ima. Rĩu nĩ ihinda rĩao. Na nĩ ihinda rĩao. Oh yes. Nderwo ngũgeithie nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Gradwell Bogua. Thank you Reverend. Akoragwo kũrĩa Gemwa kanitha wa Redeemed. Oh thank na you. Na nĩkuo ngahunjia Sunday by the way. Oh very good. Yes, koguo andũ a Gemwa. Yes. Andũ a Ting'ang'a. Tũgacemania kũrĩa kwa Reverend Gradwell. Yes. Kũrĩa kanitha wa Redeemed Gemwa. Na Ngai akahũkũhe kiugo kĩega. Amen. Amen. Tũcoke harĩa he mageca na no tũrĩ mathomera ibuku rĩa Ngai. Ibuku rĩa Ngai no nginya tũmathomere. Oh yes. Tondũ rĩu warora haha rĩ ndiũĩ kana haha nĩ he gũthondekwo wega ndiramenya nĩkĩ ngĩcianio. Rĩu he chonjo. Tondũ rĩu mageca maya Baby Top rĩ hĩndĩ mũthuri athiĩ ka DNA akamenya Wanjiruti wake, Jeriti wake, ajagia gũcaindĩra ini ciana icio. Gũcimena. Amona mathia atua next tent ya kwĩra mwana atĩrĩrĩ thiĩ na kũu ndigũciarĩte. You see, ndigũciarĩte niĩ tinie thoguo. Ũkarehera mwana mageca. Na ciana ici ciananĩirwo kũu ikaregĩa mageca. Ikagĩa mageca. Ũkona rĩu nĩ arika kuoya twana tũrĩa arakiuga na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. No ko oyaga
kinya turia tungi ataciarite no gaka kamwa kimenya etondu agika DNA no ko gaka gakire cukuru ukaroko na ciana icio ni cianjia nginya kumena nyina ikarigwo atiriri kai mami wena ena nie ndi mwana wa kana ri kai na wakihikire ithuothe kuma mwana wa mbere ri kai mami e mwaganu atia kai mamu angikorwo agika maundu mahana atia ni ndenda kwira athuri we ira Ngai aguteithie ira Ngai tu aguteithie gwaku uhoro wa kunyitaga ciana ithatha turoretie Kenyatta thibitari wiciraga ikorore ugatwara gikorora gigathimwo ugitinagia njuire ate igathimwo na ndwara kaundu kau tikego na hanini njigwa hehinde cukuru ya hapa hiru yaheire ciana igikihia muno beyond recognition koguo riu kwayagwo muhu nigetha mundu akirorwo ithe ni uriku athuri ta igana rimwe ri gutire mundu wonire mwana wake no ni arari cukuru ni kuga atiriri mwana ucio ndarari wake you see atumia na inywe oko no nginyanagia mugithie mugatue nyeni njari ndukibange ndwikire nguo cia wira murimu na murimu you see ningi hau he kihiko kweli ningi hau hatire kihiko biblically mutumia ni agereirwo gukorwo riri na nikio uiguaga Korithia ni hare twathomire last time andu makirwo matige kuimana you see nigetha shaitani atige kuingirira hau gatagati koguo na ni wega we mutumia taru nyonire mutumia ukwaragia handu social media akiuga atiriri ate atumia kana ni wega mundu gukira muthuri we ni arenda tunyeni tondu gutigaitwike no muthuri ugitagia ni ndamucokeria hau ndamuria thina wiha na ni muthuri guo na by the way ni Biblia iriga muthuri ndagirwo ni kwiyathira mwiri wake no riu ni meyathire miri yao muno mamihang'agia oro kuria guothe mundu ekwenda atumia nao ni mahangire muno maratwara miri yao kuria guothe mundu ekwenda riu ukarora ukona ati no nduria magegania ri ungihikio ni mundu ena ciana ri ni endaga we umurerere ciana ciake no na o accept ciana icio you see na gikorwo ni urenda mundu accept ciana ri uragicoka guthie kumwethera shifta yake niki wonire mundu gwitwo etagwo atio wa Kambera Sam Kenothia akiuga nie ndathie wira mieri 3 ndakora shifta nyumba you see na kwa Kambera akamucokeria akimwira no nginya orere shifta ona we anga ni wathire kuhikia mwari wa magwana tikaundu kau tukugaga haha ihiko reke ikoragwo na itio tondu hindi ya mutumia we muhiku wona wathie kurutira mundurumia onge nguo ri it simply says we gwaku ni wathamire we kihiko giaku ni giathirire we hatire ni waninire kihiko giaku na ciana gutire kanyoka ciana gutire kangari atenege gukura guo agatuika atenege gukuhanya atenege gukuhara koguo we oko we mutumia tariu nende mutumia murata wakwa bebeto athire magitigana na muthuri uguo uri andu mahingicanaga na atumia na njugaga atiriri ironda cia ngoro ihonagio ni ngoro engi na tariu nie kironda giakwa kia ngoro we ndungihonia no unjirire itesweo no ri twacemania na chief Gathemba arike kunjira na mutumia ucio agagwika uguo mama ngoro kajia konia kajia kuhona na riu atumia ni mahaniri atiriri ati wekirwo kaundu kega ni mundu rumeri ati gucokia ngatho ri no tunyeni we have nothing to bring on the table riu ukera mundu riu ri tucemanie ku ona ni we ore ofa we na uhanire marenge ndwikagira bithari makoro me mayeru you see uhanire ati riu mundu agwika wega no ate marehi no toro marehi no gitanda this is unfortunate very unfortunate ungikira mundu ni wega Ngai akurathime na ni nguhoyagira kana ngwajia gukuhoera na undu ucio korwo riri we mwega tondu hindi ri andu mena nduguri ni we ndugu ya andu aingi thiragira kumbebeto the moment wa komana mundu ndugu iri erari ho mbere ri umenya ende go shiftaga iteo he mundu wanjiria atiriri iteo ithiragira ciero iguru cia muthuri na cia andu akando ithiragira hau kiria mundu cia ratengeragia ri akarigwa ai kumbia hano mutumia wakwa kuona mutumia wakwa kiri mwega tuthurediti tuthiru muno toto twaku ni ndaigua tuthirathiru you see ukarora ukona ciana ri tutige kumagereria mageca
Yes, ciana tutige kuma tondu thina wa thuri nao hindi ria mamenya ate mwana ti wake riu icio nicio manyua nacio ba, which is normal, which you no get expect make you see, which is normal. Ate tamakanie kihige kena nikio kiwe password yakwa ona nikio kinjigagira tutaito matigi yakwa Kihikiria turastete na indo ciakwa riu ndirarigwo ni gugitia ngugitia kana ni atia guguthi agacoka kumenya mwana uti wake taru ndaiguire karugano very sad mutumia mari ndugu na mundu akirega muhikie arega muhikie agikihikio ni mundu ungi na makigia ciana ithatu no riu mundu uyu tondu ari ndagitari ri ni aiguaga wiru muno ni undu wa mutumia uyu oire kana bakageni akiandikira muthuri message akimura ni uyu ciana icio koragwo nacio ti ciaku nenie ngoragwo nenie baba wao muthuri ri na akamwira wega muno wenda guthie thibitari guthima ciana guthimithia ciana katia kumbe ni aramenya uyu niwe in charge wa kuria kwa DNA uguo mwana muthuri uyu oire ciana no uyu ni aramumenya ndagitari agithia akimeka DNA akiruta fake results tamenya muthuri ucio inukiria kiuraga mutumia agicoka kumenya tondu riu aigiria pana reke thie thibitari ingi akirwo ciana ni ciaku ciothe uguo ni njiri athuri atiri tiga ikwenda gukua na DNA we okorwo ciana cie gwaku muciiri na ni irakuhe gitio ri werera shifta Ngai ni arathimaga mashifta werera shifta Ngai ni arathimaga mashifta maya gukorwo nimo magakunyita mutwe because the child is innocent, very innocent. Mundu uria moru ningi woraga nyina wa mwana ni tondu waki wamuraga niki iwe koma mwanyu ni oragirwo mutitigane waigwa onokorwo ni wagithie wona DNA waigwa ndogo ikara nake ri tiga kumweheria thino ya Ngai muoyo ni wa Ngai reke arihe na Ngai wake reke we marwe na Ngai wake uria moyaine you see ni mutumia ucio murata wakwa thiri akihingisha mundurume ungi magikigia ndugu na akigia nda riu okiria kinjira riu ni apostle ndenda gwetha ithe wa muthuri wakwa ngimuria nikika no ranjirite ndukamuohera kinjira ni kuranyitanire ndina ria wiki ithatu riu athiri agikimwiraga mutumia ona niwe wa apologize kana niwe wari muhitirie nigetha agerie gukava no riu kana koimari kari kairu na muthuri ona na muthuri hana baby top muthuri akirwo gwa coco ri makoragwo mari airo no gagitikia ugugikate tondu wagithie gwa coco wao ni urakiona maniko ni mairu no ukarigwo muthuri uyu ngirora ngiona atiriri ti ati ndaramenya you see na finally no agiteirwo no acokire guteo nekete maundu mau riu wathukia relationship yaku na Ngai wathukia relationship yaku na andu ucoke riu mwana uyu tondu muthenya umwe ni akerwo ni ithi atiriri ni ona wona ndateire mamu wanyu ri ni tondu we nduri mwana wakwa you see riu ciana ni turacirigĩrithiria mageca matari mega muno ni tondu wa kendige kuga urimo witu ni tondu wa maundu matagiriire you see na reke ngwire ona athuri ndukoige ni anyoko athuri ciana iria mari mangiarirwo raini baby top ndakwira kwi muthuri ungihingura nathari ng'ima hatari mwana wa muthuri ungi you see hata no riu ni maturagwo ni kureherwo shifta no shifta ciao ri ituraga nja ituraga nja koguo ndirenda kuga atia oko we ni muhikanitie ri heana itwite yo iria ciagiriire na njoke njugi atiri tari ndironire kaundu kangi onoko this is off kidogo muthuri ungi ayuritie mbica cia hiki thimu-ini yake akora aposto ewaga screenshot agekira akora baby top akora Stacy uri ongi riu ndiramuriria atiriri tondu arahete thimu yake ndimuhure mbica mbica ici ciothe ri kotara maidi mutumia waku kotara maidi ikiria feelings cia mutumia waku imwana irariri nude photos kamuria tondu gutiri undu uhithikaga ri muthenya umwe ni ugathie gutuma ukira mundu you look good
utumira mutumia waku na akorwo nake ni ame screenshot ugacoka wiki atia mageshandu marerehere matari mega you see niwe titoria baby top mundu angigituhikia twina ciana atereu nie hikio na roidi wakwa mundu ni oya atiriri yo ti shifter Asa iyo ni aramenya agiuka kuri niere I am not one yes ni aramenya agorana ciana ithatu ri ni aramenya ni ithatu no riu uragorokona wahikia mundu mwe masingo atari mwana agacoka mugaciara mwana wa mbere wa keri wa gatatu wa kana na wa gatano ri ti wa muthuri. Okay, maundu macio meko tondu na mutumia etagwo Rita Mali. Uria wari mutumia kana mutumia wa the late Bob Marley. Yes. Agite ciana ithatu na Bob Marley. Ithatu agakihara ono na murume badi gutire mundu atarahetuka nake. Oh, you see, tondu thina watumia babu nake ri nigare kiraiko kana no ciana ici riu magakiuga mena ciana ithathatu na amenya ithatu na ti ciake mukare kuhara nake Bob agathia akoya ingi ciarite na kuu agacirehe Rita makirere uri riu waroroka rigo atiriri kai kurathia atia baby top na reke ngwire na kwanja atumia aya maringi ukarora wa keri wa gatatu kana wa nambere ati ti wa muthuri angeigwa muthuri na kana na hauja aruga maganja kenyita 6 akoiga guko gwakwa ndingirera mwana nawe ni aramenya njoroge na mwangi na koi ti wake you see atumia no nduturairwa no atianga okondu nyua karaiku ni no raina waithaka waje atumia ne maranywa karaiko muno thiko ici we ndungienda no we ni urarehere muthuri waku mashifta no we kuria muthuri waku twarite mashifta ri ndungimenda gwaku we ndungimenda urakimenda atia ti ucio ni waganu ni ndingirera ciana cia mutumia ongie muoyo na we ni we prefect na we ni we principal na we ni we principal ni gukaroro karigo ciana ici ri tukaumirira ko baby top titori ungikihikio ni mundu wina ciana ithano ciana icio ni ciuwe wega wetithe ni we muthuri wa nyina akothe witu oi ocio ucio ni straight no endire gwitua ucio akwiraga ithe ni uyu agathie gwa ithe woyo kuhura ngu guthie guthereria ithe wa mwana wake thani guka kuhenagia mundu ciana icio ciothe ni ciake thani guka kuhenagia mundu tondu reke ngwire maheni macio riria makoumbuka makoragwo ni macokagia mundu rume thutha muno yes na ndie nikitumaga arume nao ri matiendete kuhanywo na niguo mahanyaga matiendete kuhanywo na niguo mahanyaga ndie kana ni arume anga mewo iru kuri ithue you see ukarora mundu arutia ahiki mugwito maragwa na thengio muno ni tondu wa wira uria twarutire last time riu ku ndirerwo thie ngacere ati ndire na news riu ona he wira ungi tugucoka tuongerere kugie bengi nari awoi keturikie magesa thengio hau ni weka wega at least gukigie nari muiganania nigetha andu makiendia tuboga makona ha gugitwara no ni kwari nacio tene ndimenyaga ni atia gwathire cigikihingwo na riu hau tiho tukiri riu ukaroroka ona atiriri athuri onao nigetha nikiguthiaga nigetha mutumia atuike ni eguthie to an extent ya guthie gutwithia nyenija kariki kiu mutumia akoragwo nete kana niki kiu mutumia akoragwo agite ndui na wathuri aingi nao matona macebebu riu mundu wanyua njohi agikinya nyumba ri bendera ni nusu muringoti irarero utabururi ukwirirwo ni munene ruine igiuka nyumba ri muguthie na mbere na kunyua turungi riria mutumia na handu angigura ka 15 ka iria kanuthurita akeyuna na thina wa hakwe yuna ri mayunaga mariaga tamataka aru bire macio maundu ma ngai macio ni maundu ma ngai ukarwa mundu niguo aciarirwo na tondu ithuothe tuciaritwo ni ngai ri tumbitwo ni ngai ri maundu mamwe tugakira ngai we nowe wina hinya wa kumathondeka na kugarura ugatuma kinya ciana baby top cihitanie
tondu tari tungiko tuciaritwo nawe ni runjari umenye ndire na niguo hiukaga kuhure pero hiukire guko na tikwao ina tikwao moki tamakane magesha urore ote ate giragia ciana iria ingi ukarora ukarigo gori wona ni mokire ndatiagethe the hatred ukarora nginya ciana imwe ni kwira nyina ndwiri oya getheithe ndehere guku you see ukarora ni turageria ciana no ngai aroiga ati horo wa ciana kituthome thaburi 127 yes verse number 3 iroiga atiriri ne verse nini muno raiga ciana ni kiheo na ni kirathimo kuma kuri mwathani ciana ni kiheo na ni kuma na ni kirathimo kuri mwathani no kiheo giki wewe muthuri na we mutumia ri kai uragithie gwetha kiheo kundu kungi ni kila mahali utuikite noti tariu ucio nda warihwo ni Bishop Jane na Uba mbeca icio no ko riu ci Uganda oh yes ci Uganda icenjetio gucenjio heceji ungiagoka you see ciana ni kiheo na kiheo baby top mundu ni agirirwo ni gukenerera na ti kiheo gia kuma kuri mundu no akuhe kiheo na tori akuinagira ni we ni ndirakugurire nguo eo ni ndirakureire mutu wa kabagara apostle ni ndiagwo gwaku you see tiga ndie mongirararira na murugu you see no ngairire akunengere mwana ri utwikaga custodian utwikaga riri ni kurorororagira ngai mwana ucio ni wa ngai agakuhe that opportunity no riu ugacoka atiriri riu atumia mahanite toria mundu ahagiraga gatheri ugekira mboco ugekira mbembe no gaikia itumbe kou thiini ugacoka kuri angi mohaga riri mboco na kamunyore gaturitwo marima itigatukane you see uguo niguo turabanga ciana thiko ici uguo niguo turabanga ihiko thiko ici riu ukarigwo atiriri tugucoka turore naku ciana icio kinya cukuru ukarora kona ciana icio ko mwana ni ara performaga ni amenya ni guguthie nianjia guthie thi tondu number 1 ni ndige ciaritwo guku number 2 muthuri uyu nianjia kuonia mwana uyu ati we nduri wa guku ona nikio irathie ukakora mwana ni areita yes akoiga ni ndiendetwo you see ukona mwana ni aingira tukuruvu tungi twakunywa drug tondu ndendetwo agakiinuke hairi nigetha akihorerie meciria ukarora kona atumia tondu hana ni ndenda kwariria atumia muno ri niki maragera athuri ngero atumia ni turagera athuri aitu ngero muno which is very very wrong ono ngiko mundu ndarakiambatia ngeji wega ri nduikare thi ndumugurire mbegu cia marenge agatanuka goka hora ta njugu karanga nigetha tukihota guthairira tondu hindi iria wi mutumia wene ri I believe kihiko ni kiri mihitwa na ni wireke ngwire bibito eri no ngikorwo waimeire ndirisha ngai atamaga kiu ni kihiko tondu mugaga ni njitagwo Apostle Joyce wangania you see koguo ngai ni arona kiu ni kihiko na hena mihitwa hena covenant ye hau koguo gutwika ati riu ninge oimeire ndirisha waingirire ndirisha no urenda kumira ndirisha riu ningi ugithie gwetha ciana ingiri niki githiaga uguo niki githiaga uguo ukarora kinya thuri nao ati tondu mutumia waku agiaga toiretu ati gwaku gutire kihi ukajia na memenya kai aguthaga njaka gutha kihi memenya kai ni ndimenyaga ati aguthiaga ona guthaja makimuvuge gokona no igwe ni aringa ndambo ihi ukarigwa atiriri kana batha maihi akagia mahatha maihi you see ukarigwa atiriri kari kiguthiaga ino thi ni hangari ukoma ndungimenya baby top uria guthiaga you see ukarora kona nigetha gukinya hau ri guthiaga atia tondu ni hau ni kizungu mukuti tari ndirahota kumenya na reke ngwire atumina atumia magothagwo nja ndakoragwo ika makoro gakundi wahota kuigwa moigite na chifu gathemba akoragwo mwega
ukona riu Stacy ni arika kumutengeria kona riu Apostle ni arika kumutengeria nika gang ni meito ege kurufu you see ona hindi o mathiana tuteto tigana na Apostle na wa muona kotona gore akoragwo itigana na baby top you see no riu ni undu ni arerirwo atiriri hena kwina newsroom irathomirwo atengani akoragwo you see ukarigwo atiriri nigetha mundu akinye hau we mutumia ri niki mundu akoragwo agietha niki mundu yona merimu ni funny enough merimu meige hagwo nyumba ni atumia yes na diraiga thuri ni ega matu akurehe marehage kuma area super makarehe nyumba no ta imagine we mutumia uthie na kou urogote super urehere muthuri waku nake akorwo ahana kiria besha from bank to bank nake ni athiri atwarira Stacy riu nikimureka kihuhukanio kiu na magesha macio mothe ri mukoimirira ku mukoimirira ku na guguthi atia kandu ni kure mo marema ni gukinderia kana ni kahwa tukinyuire muno ni indo ciino rugari andu makinyuire muno kana ni atia ningi riu ona mwakenywa indo icio ciragikira mere hinyari ndukinengere muthuri waku onake handu ha guthi urehe magesha na muno ndenda gusisitiza uhoro wa ciana na andu amwe makorwo mari atume nginya ni mucukani wonaga ciana iria ciamenya uyu tithe manjagia gucambia nginya cukuru no ngikiona taruta burana yakwa uthi ukagurirwo ni thoguo na ni cukuru you see mwana ucio egukura ena depression mwana ucio egukura withdrawete from people ukona ndari no ndu arahota kwikira na nikio wonaga ciana nyingi cithiaga uguo kona mwana ni ora riu tugutura wathire ku tugutura tumwethaga no kihumo ni riri yona thuri amwe marakiuraga ciana ici ukona ni marabanga kamubango ona he muthuri wiriga kuraga Mount Kenya region uroragire mutumia na mwana amenya ti wake you see wona muria ki kutangitikira ri wendire guciarwo ku na mwana ni innocent mwana ni very innocent wamenya mutumia ni we othiete gutwithia nyeni mwana wa muria ki ndwire mutumia uri to ni ndamenya ukweri ri maundu no meri na by the way no Biblia ni yugite kiuke Ngai kiuga atiri baby top ati Ngai ni athoire ndigano na Ngai tiga utharia ungituma mutigane no gacoka akahingura gatirisha no ungeigua ni ukuohera mundu waku ri Ngai ndakoragwo na thina no handu ha gukinyania haria ha kuoherwo ri kota nginyita kota ngimenya wewe wene ndwikire kuvuri no negere muthuri guo cabi umenye ni we uri ukaga gwika atia kuhingura tondu ciana twerwo ni kiheo baby top kuma kuri Ngai na ni nguhoya Ngai mutumia wothe wendaga kugia mwana Ngai arohingura nda yaku akunengere mwana you see ciana na ni kirathimo na irathimo cia Ngai tiongagirira kieha riu mutumia arathia karogota kieha agoka akarehe gwake mucii riu nake muthuri gukua na depression hau you see na arora muno akona gaka kahana ng'ania gatirora arora riria hihi ndeno yagitwo ri kamenya hindi ari Sudani mieri iri to biacara no ndangiuria no ndangiuria ni ndanakorwo na kesi teo baby top muthigari akahikia mutumia ahikia mutumia ri thigari no ringi ni agipostirwa atwarwo kunene mutumia egicagi mutumia nake guku atwarwo agacemania na mundu wakwa o gicagi thibitari handu na ri ndagitari riu ndari githiaga free check up ndagicakirwo agigicakwo kinya mugunda wa nyeni akigia nda ndai ya mieri iri ri niguo riu maeranire twike atia ate ikoguo wethie kwi muthuri nigetha agicirie ndania ni yake mutumia ona thie muthuri ndari na thina no ri muthuri ni ataririirie akona atiriri hindi ndirathie ruthari mutumia akwa gakorwo atigitie mieri iri kugia mwana akorire mwana wa mieri iri nyumba
akorire mwana wa mĩeri ĩrĩ nyũmba na mũtumia nĩ mũgĩ ndũĩ no amwĩrona nĩ aragĩire cukari aratuĩka thĩnjwo ena 38 weeks na kereke ngwĩre tondũ ũcio arĩ mũthigari amwĩrire nĩ wona ũrĩa tũndira na mahabusu waga kũhe ndeto ciothe ũguo nĩguo ngũgwĩka aria ta aposto hĩndĩ ya mageca ndakwĩra mũtumia ũcio aheanirie ũhoro A to Z akĩmwĩra tondũ ndikwenda gũkũhũra tondũ ndikwenda gũkũraga na gũkũgera ngero we ĩka ũguo ndakũhe thikũ ithatũ ũhũre nguo na ciũme ithandũkũ nĩ marĩrĩo paki niĩ na ndigakumagaria umĩra ũthiĩ kwanyu na agĩcoka ũcio agĩthiĩ kũrĩa agĩthire handũ ha kũraga mũndũ tondũ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ona ũngĩgĩkorwo nĩ ng'aragu wĩnayo ta ĩrĩa ya ndũire rĩ ndwethe mũthuri waku okorwo wĩna mũthuri kana ũgĩke atĩa ũgĩkirĩrĩrie nĩgetha tondũ ta rĩu mwana ũcio waciarirwo rĩ acokaga gwacũwe everybody knows oyo ti wa gũkũ koguo ndarĩ igai yes mwana ũcio eciragia atĩa social stigma social stigma koguo tũtige kũgerithĩria ciana mageca na tũtige kũgerithĩria athuri mageca mũthuage mũthuri atĩ akororaga mũthuri anjagia kwĩyarĩria anjagia kwĩyarĩria atakinyĩte mĩaka ya kwĩyarĩria acemania na mũndũ atoya akamwĩra wĩ mwega nĩ wathakara mawe wĩ wakwa nĩ ũrionetio nganga nĩ iria thimĩte nĩ DNA iria thimĩte une mũthuri akirareka kĩongo aririkana handũ harĩa koguo atumia reke itwĩnyite na tũtige kũgerithĩria ciana citũ mageca na tũtige kũgerithĩria andũ aitũ mageca tondũ ta imagine wakĩrumba oya atĩ ndĩ your cousin ũgacoka ũkaigua ndirĩ cousin yaku it is sad it is very sad koguo andũ reke matĩane yes gĩtĩo he nĩ tũgĩkanyĩre he namba cia thimũ apostle namba ciakwa cia thimũ nĩ 0711 0711 615 700 yes 0711 615 700 wenda kwarĩria apostle Joyce yes Wanjiru God bless you so much tũgũikĩria tũcokererie thaa mũgwanja tigĩrĩte ndagĩka 14 thutha wa thaa mũgwanja nĩ tũgũkorwo twĩna irio cia kĩroho mathaa ũkĩmenyithio nĩ